ready. Ya atagarĩrwo haha umenye baheti. Wewe na kihiko. Mucoka mathi magatiga mundu. Ni gukurigana iko wina maratathi no ni mutigeni immediately so no ukagoka hikio ugacoka magathie mwakiharirio ku join mupoa wako. Riu mugithi na mupoa ucio ri kai thina ne kugia mwana. Niki? Ucokia guku. Uhacokia waki? No me no ende ukahe uraia wa Kenya. Ati? No ende ukahe uraia wa Kenya. We wikara uguo we uri ni macokaga. No, but it's easier kugia na uraia wa Kenya wina aciari eri a Kenya handu ha kugia na kaba bogie wana kuria ambe ugie wana kuria. Nuru moge mwana na kuria kumuriha guku ni thina. Niki? Million. Aza ni natinirio marigite ni era. Ati era? No tena there. Maigire ni typing error. Riu kwasa kuna public participation ni. Turekira mawoni ku? Online. Ya mami wikira online. Na soswaje. Alo ito. Online. Riu menye guka nake guku uigwa tole na kuya kala. Ugacoka. Utigitie mweri umwe. Ugoka. Todo okondo ya milioni kabori he ndege wiketia. Wethe fare tigiti wa ndege uke. Okay. Asa ti milioni ni maraugire ni maragwitha gwitha. Maragwitha ke na ngiri 50. Ni ngiri ke? Ni ndiri na uma no maigitio ya milioni ya typing error. Ya typing error. Ni magi to no ko kiri na ingesi na typing error no ko ni magugitheria. No rugi fund ni kindo ni 300. Ni ku replace. Kana ni kuya kero. Ni ngiri igiri. Maigite ni no ruma maragwitha gwithia ti thirikari ni ratuthikireirie ru kiroka ngiri. Masira matuthikiriria yo na iti ya Mukenya. Maracoka ru kuya kero ni magana. Ni imagine ukiri ha gutuika ukiria mu citizen wa Kenya. Ati urare ha nigetha uricognize wi wa guku. Na waciarirwo guku no kiheo bathi o yako. Tene turu ya gifari na sisi. Free. Ni free. Ini. Ru to ya na mau. Leo ni mata as in according to no reformed. Wate ne ngiri. Wate ne ngiri asa ru ugo kuga ya mara to. Urenda tuhuthira kidiki no mbera kanjiro kaneno ya tene. Ru uri ni makiugire matuthikireirie maruga ne ngiri. Mio na hohiki ni ho ndrenda marore muno. 50. Ni tukurira. 50. Ta mirio yangia ni tukurira. 50. Niere unansizi. Dare 1 2 3 4 5 mirongo. Ni wabe onegera thirikari. Na hindi ndo negerete mami na baba ruracio. Cia thirikari. Na ndugurire guo. Cia kurugamina. Tigo guo ona slippers ndigurite. Ndugurite. But from 3,000 to 50,000. Yes. Na ona thirikari. Murakania reke ijue. By the way, any time kwambe to hohe utuka undugu kwira. Tondo I feel like they are fighting families. Tena it are very hard we can divorce. They see divorce. Hena bill that warirwo that is very. Actually makanithari. Maroiga atiriri. Yeah. Ino LGBTQ murahitukirie rio murenda kugukuria. Tondu ari. Nigo marutire ciria by the way mararehete thina mo. Because but no, if you look at it, fatawa thirikari yagwa ni kugitira institution ya family. No tena na kindu kigitagira ni taru divorce ri irari very hard. Nigetha mambe muikare thi muone kana ni mukuita kamucemanio mugerie gucokereria mucii wanyu. Thiko ici ni through pass. Thiko ici ni kuona. Thiko ici haya. Yothe. Kindu kigikegwo ni ku encourage ori ni kihiko nigetha andu mahote kwiyaka mahote gwithegea. Ngiri 50 nayo ni age. Ni 50. Riu na here kwa igi ni andu marare magwatana ni kuhe andu mucere mukoyana na kevu ru na kieha no na ru ni agirathi beji tondu mene acairwo aturagira gwe hika riu agirathire ngiri riu ni ngiri 50 riu ni ndona ta ndige irahurana na misi riu onawe ni no muikare thi na mundu waku muri ati tukuruta 50 tutware kuria kana ukwenda turime mundu ni aruterwo 50 we reke gikwira ha riu ani ohera gwatiriri what a man can do man can do ona ni kwetha ni tugaya tutiraga na we utaratera kibao tucokie ngatho kwira haha maundu mau ma gwikara na atumia ni maria furiza mathire riu ri ni thirikari tukuraciria kana ni muciari andu othe maracira miraciria amiracia tondu wa thirikari riu hau ni mukuona utari bora tabe tucokie ngatho don't stay with other people as foolish as women imagine ngiri 30 twarire kiria thirikari ati to turahi ipata ucio mchungu ginyoka rigo ka certificate yo marahe maini ndire mesu certificate kana re kurugagira ndire mesu ta haku next to bisa kana ndukari harenti kai
50 ndimikiraga ucoke ukore mutumia umurutire 50 akonyitira mahindi ugu ayo ni akonyita ari akonyita wega hey ndatucokie kana kwira ecia cai ngukwira kaundu turerire acha basi tushukuru basi tucokie ngatho thaithathia ngai thaithathia ngai thaithathia ngai thaithathia ngai we ngai mwene hinya wothe itho mwathani witu Jesu Kristo twathengerera harĩ we rũcinĩ rwega twĩna ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka watũhe kumaitigana mwathani nĩ ũtũmenyereire na rĩu ningĩ nĩ watũhe kanya kangĩra mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo twerekereria harĩ we na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria marĩa tũgwĩka mwathani twahoya ũtũtongorie nĩguo wĩra moko maitũ mwathani wĩtĩkĩre kũrathima onake mwĩrĩ twamũnengera na moko-inĩ maku nĩgetha ũmũrathime ona ũmwĩke maũndũ mega maũndũ marĩa mothe abatarĩtio nĩmo no ũngĩhota kũmũhingĩria na nĩkĩo ithe witũ nĩwe twatigĩra nĩgetha wĩtĩkĩre kũmũrora twaria kĩrathimo kĩa ũmũthĩ nawe kaguo rĩtwa rĩaku no rĩa gũtĩo mũno thĩinĩ wa Kristo twatũkia thaithathia ngai thank you so much rũcinĩ rwega mũroreri wa Kameme TV tũkĩrokanĩra tũgĩtirithia matukũ tarĩki nĩ 16 mweri-inĩ wa November tigĩtie matukũ manini mũno rĩu nĩgetha twĩkore mweri wa December tũndĩkithie mwaka no mwathani nĩ atumenyerire na agatugitĩra na tũgakĩonana rũcinĩ rũngĩ nĩgetha tũtirithanie nawe nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe gũcerwo nĩ kũrĩa kaunti ya Kiambu no ngagĩtũmwo gũkũ Nairobi ngakĩrwo ngĩmathe cekeri na ndigakĩmathe ndĩ wika nĩgetha tũkĩra matatũ hamwe maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtarĩ merĩ mwathani ndo mwangi nake maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itanger kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ tũkĩaranĩria nĩ tondũ nĩ kwenda no tũgĩtua cira kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X wikia muho waku nĩ Kameme TV Kameme TV na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ maina kĩhumo yakwa nĩ Agnes Nonsizi na 21182 ndio namba itu ya SMS twarĩrie nĩgetha tũkĩmenye wewe uko pande gani ya nchi kabisa na kwenu kuko aje kana nĩ mwagĩũkĩra wega gũtirĩ ũndũ ũngĩ kabisa you were to tell me something twahunjĩirio Saturday kĩhiko-inĩ yes ũhiki-inĩ na kũrĩa ndari ũhiki na Saturday etagwo Venerable Lois akoragwo ya Deacon nĩ mwega nĩ mũrũgamĩrĩire the Begua Parish the Begua Parish na rĩu nĩ ekire experiment njega tondũ andũ arĩa maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 50 makĩrwo marũgame gũtiarĩ na ingĩ arĩa maikarĩte 40 makĩrwo marũgame arĩa maikarĩte 30 makĩrwo marũgame 20 15 rĩu nginya arĩa maramemia ũmwe ũguo magĩkĩo comparison makĩona rĩu of course arĩa maikarĩte 40 of course nĩ ahũrange nĩ kĩhiko na mũthuri we hau warĩ nditari na njũrire ti kwenjwenjirwo nĩtagwo kĩhara na makĩiko rĩu nĩguo wagweta kĩũndũ atĩ gĩa cai rĩu ũgũthiaga he mĩaka mũhikanagia ya mbere nĩ ũkũruta nguthi cai waga gũka na ihenya ũreka he wĩtagie cai yaku ya mboeterere weterere no ũkũnyua koguo nĩkĩ gũtarĩ gũtirĩ no weterere ekũnyua na pace yake njĩraga mũthuri bangi nĩ gũkũringana na harĩa na tĩtirera kuma cai no weterere ithaa rĩmwe no atira rĩtigĩtira na gũke kahora ũkorwo nĩ mĩaka rĩrĩ ta standard nĩ ũkũnyua no ti ithaa rĩrĩa we ũreka na niĩ ũrĩngĩka twakinya hau rĩ ndenda kũnyua thaa igĩrĩ ngĩmwĩtagia thaa ĩmwe basi ona nĩ mũthuri mũĩ ndũkĩhe cai we nĩ gũkũringana gacoka toro mathaa marĩa mwĩha thĩinĩ wake nĩ mĩaka igana mũhikanĩtie mĩaka ya mbere nguthi ona wetia mbia bagakũneo hau ũkaruta bunjo ngĩũrĩte gĩcigaikara ũkamenya no irĩũka akuna bita no na mũndũ gwĩtwa Njĩra Ndoro ndakwĩria wĩ kahĩke nĩ 50 5 no Wanjĩra arehika karĩ ũrehikia thikũ ciake gũcea agĩkũhunjia injiri o gũkũ nĩ gũkocea kana nĩ atĩa mwĩroreri hau arathi gũtirĩ reke ha mũciari nĩho tũtakagayana ha mũciari nĩ hakwa actually rĩu tũgũcoka kũgayana ha mũciari nĩ ha mũndũrũme haha hangĩ ha thirikari rĩ wĩhikie akĩrĩ tarĩ kwĩra acĩria mũndũrũme nĩ ũrathiĩ gũkũracĩria hau gũtirĩ ũkocea ha thirikari rĩ we wĩbange
yule kira isirwo sio huru market yekirehana na horo ucio no reke itwario horo wa matondu mundu mwakire mbogo is one man bogo but it's your responsibility no ino ni athirikari responsibility sani ramenya ngo nigiri sinisi wawili asa kiu ni kisi tutira benefits sisi wawili nikiraisirwo tado pesa bodo efage bodo toete ri no akoro na ngiri 300 hale thini wa mpesa ya kupe bill ni 137171 account ni mukwandika kiugo K peke yake na shilingi ugoikia 99 mirongo kenda na kenda we no koro we muhotoni wa shilingi 300 kana shilingi 500 egukiringana na uria ugitarie kuguogeria munyaka waku we ne paybill ya 137171 account name andika kiugo ke yutume shilingi 99 tu nigetha wihotanire shilingi 300 no wihotanire 500 kana bonus ya shilingi 10,000 paybill ni 1377 ne hotho muno makiria account ni mwandike kiugo ke shilingi 99 ukorwo wina kanya ga kwihotanira shilingi 300 kana bonus ya shilingi 10,000 kabisa yes ati andu mareinagirwo ati korwo ni ndakwite no ni ati ningia kuigetie ati certificate goete thirikari taraisia Teni ane taboni. Siro huru market rega good morning hamwe muno gezi Agnes Nons. Good morning. Ijine tasho anniversary rega good morning professor and Dr. Swida. Oh yes, Dr. Swida. Dira kweli ndahanyite yo Dr. Ginya nyumba ni Dr. Swida. Aya, live sede tora hoka wega jara hore ndingwa motor resort West Virginia wa maitha. Agishaga MCA wa has get Walnut team na Vasha yothe. Ajira non sizi no arutire forte niye duta ikobi niye duta forte of course yes I support but I thank God nirona ndaigihota kuruta forte I thank God niye kwa so geruta 48 geruta ile kwa na pesa ni geruta ile niko keruta ciothe ogina hewe kwa hena kindu nigetha ngerohera kindu giakwa hau kimarore chezo thafa mitambo ine roiga tuko fiti na koiga kaina let us use bra itumihuthira wega tumi harvest na nigetha tumagethe mai sirukuba si roiga jarahore customers ciakwa roiga professor Narudaga good morning jarahore customers ciakwa ciakuba seeds na Ivasha Reverend Jogwa isike mai mahio maito wini gitao kana mama kiragwe ekore ya kanyethi mayahi na magie na muthenya mwega kabisa gikonyo thoko ya Kayore muri ga rucine maina kimuna nusizi na geithiria Siro wa Uhuru market ni turathie Siro wa Kuba seeds ijine tas grow athika atenie korwo ni kurio mundu ucio warikia cukuru na akinye miaka 18 kuoya kitambulisho ni atige kurihio riwa cio ngene mathome ndathi mwena uria tondu mathane mathiete muno na Faris akire guku ni arikitie gwikinyia na Faris ndakigwe na thina muthukumira naguo ndakaga 50 koguo ucio he safe mundu kira ugiukirire na presenters magiukira ri amemerekia magiukira by the first general pesa eko ana kuhene ndari ko ndironaga makiria ndio ndiku mararite muno ni ukumuria kana ko rera kipia mana dito ko ni ko rera kipia anyway tharera Siro ajira ndo arauga ndo ikane akona mundu ona he mundu ati ni wajiro igaterinaga ni kwanyitanire anyway kwanyitanire bio Eric Batika arekugeithia na ucio wa mwisho gwetwa atia kama wa Kanyisoko huru alright tukire mwena uri ungi tukira thariera choke tumurike magatheti ndiju hakiri maundu mekirirwo ritu na mundu gwetwa Maina Kiumo na Faris Jane kabisa
Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ogeni ororege rucini rwega tukorwo tugitirithania tuna Faris Jen rucini rwa umuthe na niwe tukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri ikereka tugaga ni ria njuki muhungairwa na nigetha tukorwo tugikimenya uria bururi uyu urathi na mbere na gukigariura na uria ciekeirwo orito thiini wa ngatheti-ini citu gitawa wa irimo wikuria USA gatho cia mwanya ni gukorwo imitambo-ini rucini rwa umuthe murugo to Triza Jambi ni wega muno makiria na enda kuona thiini wa mitambo-ini ngwira muri andu avata muno makiria tigane inywe tutingiroka guku thagio muno makiria kwa gwethirie non-season mwana wa Gatiro na enda kuona rucini rwa umuthe ati ni twathakara muno. Asante na Ivasha unasema tuko pamoja sana tugutirithania na Faris Jen thiini wa ikereka riri na hata kuria mariu nyambe ngikunyita ugeni. Thank you so much Maina. Ngacokia ngatho muno ni undu wa kamweke gaka na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mihumu ya kuona muthenya ungi. Ngacokeria mwiroreri witu ngatho ni njui most of them tacio maratwirorera kuma USA mundu gwitwo Gitau wauga ni Gitau wa irimo. Yes. So tugakimugeithio nake muno tukamwira ni thengio ni undu wa gutua Kameme TV station yaku iria yagiriire gukuinform maria me magatheti-ini ukimenya uria kurathi na mbere thiini wa country ya Kenya. Yes. Na magitume madora. Matume kindu. Guku ni ndora ciina thina. Matume kindu tugure maburi. Tugure maburi ni undu wa kuingira haria JKI. Ni undu wa kuingira airport. Yes. Ni tuguciona ndora ndeto yo ikireirwo ritu muno ha. Yes. Na muthenya wa ira ndirari mutarakwa in mutarakwa ri haha ri muru. Haha ri muru ona ndie ndathi kimwena kiu ndatwarite jambe gwitwo waru ni murata wakwa muno na ni matigitwo ni mama wao pole sana ya hau uguo riu mamu waru riu kiria kiramakiria waru wiri ni mamu okuga he andu anyonaga na njuria wa ndaku ini kutu wina familia face riu waru aracia ndiwikaine na ndakirira mahinda mega muno ku na tata othe na ni andu macambiki maitu gutiri kindu kiega ta guthi handu kamenyeka nema Maina ni tondu ona korwo na kafe yakwa gite andu acio mekumenya andu acio ni makuona uria gucoka na kwanyu ni maguteithiriria ndukana kiage kuroka hana niho makuonaga othe guthi kongeirwo inywe niguo mumenyerete inywe ni mwamenyerire wahoire biu gutwika twahoire tarumbu ona gutwika ni thirisho tosha akarumbu ni cia hoyaga tene muno we tondu ndirikana nginya cucu ni atwiraga we uhoete tarumbua ungikiiguire mundu uria ahoire ahoya no gwiciria it's true rumbua we ni ruhoi we tondu wa bururi ni urakiona uria ahoire watwika riu akombete angwe trilioni 2 eni riu ugakiona ni ma tondu moere ucio iguru. Umekuwa mzuri lakini mimi nimekuwa salama. Twatigana ndathire kuria mwena wa Laikipia kuria Nyahururu. Ona ndirahota ku adapt wega riera ria kuria gwitu Juja. Ndio kuria ni majaketi kwina heho nyingi muno kuria Nyahururu. And we had a good time there. Tugiki host ni mundu witagwo Mheshimiwa Eston Maina. Kuria mamwitaga ndume fresh. Riu ndikio namna gani no ndaiguire ndume ni kurugira ringi nginya gwatie ngakimenya iyo no slogan ya 2027 ya gukiuga 2027 no kite ringi kwa kinyang'anyiro. Yes. Na ngiona ni mundu mwende kuria kwa biu ndu wacemania na mundu Nairobi andu no magwita ka mundu but President Eston ni mwende muno kuria kwao kuria Laikipia West tugikorwo na good time kou arugamaga giti kia MP. Yes. Niageria ringi tugigitheria kou tukihe andu matibabu mabure twathondekire andu 252 kumathondeka na kumahe dawa na tugigicoka tugithie kanitha wa Maina Catholic Church kuria twahunjairio ni Father Kariuki na ngenda kumugeithia ni tondu Father Kariuki ni andu aria metagwo straight shooters. Ndathiaga na guku aragia uria kurathi thiini wa bururi vile iko. Yes, vile iko anagonga vile iko. So Father Kariuki thie na mbere na kuruta wira ucio wa Ngai especially at this time ria andu matarenda kwaria ma. Yes.
Thank you. Na ndwagicagia kwa maina mwimenyerere ni ndiroka o ta uria ndamwire mukana last time. Ora guoka na certificate yuge ugu ni gwakwa. Ni no me kwa sana hari nyumu ijirega. Mwifange na ota uka kubwitia gicagi kiu. Ari utigicagi ni estate. Riu ni estate. Yes, ikiri na nginya lami maina. Riu reke gikuire. Inside there koina lami. Ni meke current price. Ni marore. Burole tondu ndoka mukambia guthaitha. Na tondu witagwo gitanga kia Murang'ari. It could be true. That gicagi kiu ni giaku. Gicagi etanio nathie. No ngiye kohena umaira hano. Yes. Aya, tigire ni no gathitire citu na nigetha tumenyera bũrũri athira mbira kwigariura. Tukwambĩrĩria na ici ciĩgie ati kwaya gukorwo guku ni gukorwo kwina hinya mũno makiria. Yes. Kuhagura mundu gwitwo governor. Yes. Tukerwo twonio bica ya mundu gwitwo Kawira Mwangaza na bica ya mundu gwitwo Karungo Athang'wa. Yes. Kire kirathie na mbere turerwo thiku nini thutha MCAs gukorwo makigeria kuhagura mundu gwitwo governor wao Kawira. Yes. Na ndiguire ni marenda ringi kuri mundu thiete igoti-ine kwira igoti iriteanirie murugamo uria woirwo ni Senate wa kuga ati Kawira ndakuhagurwo tuone kuri mundu thiete utengerete igoti-ini akauga aca Kawira no nginya inuke na ngugiciria that is being done in bid no ukiririkanete kuri andu magipushaga impeachment ya Kawira Mwangaza ngwiciria andu acio matikire maranogona hanini na tondu this is one of the avenues that they can exploit nkio rakiona ni guthietwo kuria igoti-ini nake mundu witagwo senator wakwa wa kuria uguo Kiambu County Karungo Athang'wa ni ndui we ni ukimuwita tondu anaruta wira guku at one point no mumemerekia. Yes, ari mumemerekia guku ndathikagiriria githoma mohoro back then matuko maria gicoka agithi kuria gigituika MCA akigeria kuruga seneta gikirema no rita riri ngwiciria ni iragwatirie so nake ni athondekete bill ya guthie itwarwo kuria thiini wa Senate ni undu wa ku make sure ati tondu maino ngirora uria thiini wa impeachment cirathie ati MCA maikara uguo mathika maigua matirendana na governor uyu magatengeria kesi kuri uguo thiini wa county assembly ya impeachment so gwiciria it's very important na gwiciria in this bill irathondekwo ni mundu gwitwo Senator Karungo Athang'wa kono ikorwo ati governor impeachwo ikirwo hau thiini wa watho governor impeachwo akainuka na munini wake ni tondu ndakwirire the danger that we run ni kuri deputies makoragwo mari very ambitious na magakorwo makorokeire power muno so that aingira haria we wira wake ni gwiciria uria munene wake angeinuka nake nikio oe giti kiu giikareirwo ni munene wake and you see the dangers of that maina ni ati deputy governor riria to impeach governor deputy governor angeingira niwe appointaga deputy wake it's due kana ni uranyita hau ndungikia appoint mundu wina hinya gugukira actually koragwo thaini ciaku exactly no boss yake yes no riria mwacagurwo mukoragwo mucaguritwo na ticket imwe mundu ucio acaguritwo to ria ucaguritwo ni andu aria angi no riria gwatuika governor ni impeach ati kurehwo governor deputy governor atuika governor ni akoragwo hetwo wiathi wa gucagura governor wa deputy wake so ugakiona hau uguo gutire githurano kingi kirathirwo ona tungiko impeach rucio twaguthurwo muthe tuko impeach rucio ngera guturehera ndari yake gutiri undu mungika by the way angihetukio ni county assembly ri tigo kunegena tungiuka ha tunegene tungego hau tutireciria ni harathi wega ri there is nothing much that can happen so gwiciria those are some of the laws twagireire tukorwo tugikira hari uguo thiini wa mikakati ino ya ku impeach governors so that gugitigagikorwo ati kuri mundu waingira atuika mukoroku muno and probably in some instances tondu gitikia governor ri for example ngirora ta these big counties Nairobi, Kiambu na kuria kungi gwiciria deputy governor angikorwo ari ambitious enough one bia iria cie haria cira control ni governor ri nginya kwehutio thi no wehutio nigetha oe yes agireirwo haigwo koheno wira muritu ati mundu witwo munini wa governor ni ara protect governor tondu amenya kungihitana maino kamarieri so one of the things that Karungo Athang'wa ara propose ni ati mundu ucio no akorwo gukorwo high court ikihewo mahinya ati governor ange impeachwo uthi high court ine na ugipresent yes ugipresent your case uria yagireire then that decision can
be quashed by the high court. Na anokorwo kuna andu mana save on igoti ta mundu witwa Bora. Yes. No wega kumenya kuri andu angi matahego time ya guthi igoti-ini. Ta Nairobi ngwiciria ahagurirwo gwikitwo ati. Maundu mathiete magathie biu. So gutikoragwo na maundu ma rikia kuhitithio riu ni ahitithio gutingigieri. No ukirikane nginya kesi iri irari kuo ya Wajir. Kuria kurari na magavana meri uguthiaga ugakora ite cia governor ni igiri. Riu ugakirehe thina muno tondu deputy governor arauga we ni wainukirio ni ninjagireire gukorwo njikareire giti kiu nake governor arauga ihi ni ndwarite cira igoti-ini ni ninjagireire gukorwo ngikarira giti giki uguo. So and when that happens the people who suffer the most in the voters are that county ni tondu gutigikoragwo na maendeleo maria marathi na mbere tiga taso yo ya power. Yes Maina. Nao magavana magetiga gutua nini yao takiria ta mayuri andua tondu riu guku Nairobi ri munini wa governor no atuire kuo. No atuire kuo. Etwo Mushiri wa kuma kuria Nyandarua. Koguo no turi na munini wa governor ugo. Turi na munini wa governor na nie hau ni nyonaga probably makirutithania wira wega. But then uguo wauga ni matwana korwo na such cases tondu no ukiririkane hindi ya Kiambu, hindi ya Waititu na mundu gwitwo Honorable James Nyoro. Mundu gwitwo Honorable James Nyoro athiete raji agakora office yake ya buranitio yothe gugatuika kwina minor repairs. No wega ningi kana ugakora office ni itirwo mai because those are cases we had especially in Kiambu na ngeigua cia story cia magigi muno because as leaders agikorwo ni tugu choose to go that way very archaic way then direciria ni no hakorwo na utongoria turoni andu aria turakibatara gutongorio na hanini ya tugora kuigwa kuona makinyitana wega. Yes. Atiriri. Yes. Negerai munene kahinda. Yes. Oyo ne mwaria wa thirikari tuthikana namba 6 haria kamwena-ini. Aroiga atiriri mutimuhe miaka iri at least na inyue. Oyo ne Isaac Mwaura muthenya wa ira ni akorirwo akitetera mundu gwitwo President William Ruto. Nginya horu wigi thabari iria akoretwo agithie nja wa bururi akiuga ati ni irateithia kana ni igaoka guteithia bururi uyu matuko magiukite. Oho ni akorirwo akiuga atiriri muthamaki akorwo akinengererio kahinda ka miaka iri nigetha ahote gukorwo agicokia bururi uyu reri-ini. Maina ngwiciria ndui muthweri augire mwenye macho ha bibi tazama. Ungirora bururi uyu uri uthiete direciria we are on the right track na direciria he mundu urona ta bururi uyu uthiete on the right track. Ndirari kuri uguo Nyahururu na ndirageririe kwaria na jeci nyingi iria muno yaugaga hasura marenda government ya bottom up and even them ni anogu. Ndirahetukira kundu kuria gwitagwo Nyeri na ndiraigua no we Nyeri niyo matwirire reke itucagure government ine no ya mundu gwitwo Honorable William Ruto. But then again ndiraigua nginya o makimita Kenya kwisha o ria ndu angi marakimita kuria kungi. So mundu gwitwo mwaria wa thirikari ngwiciria ni tutirai na mwaria wa thirikari for ovania toni urakiririkana Cyrus Oguna ni acokiria kirizaini agithi gutuika chief of staff kuri uguo. Now one thing is very clear the kind of professionalism that mundu gwitwo Cyrus Oguna arehaga na the difference iria Isaac Mwaura ararehe. It's a good thing that ne man turakiheirwo gite kiu tandu akirima but then again ndugoe that chance ukihenia andu because ungirora ta riu ndathikiriria mwaria wa thirikari akiaria ira ni araugire ati president ni ahotete icera riu riake thabari icio 39 ahotete gukorwo agithie ni cirehete 2 trillion but then Maina we must also ask ourselves because bia ici 2 trillion ire tikuhewo tuhetwo it's not a grant ni maroni tukoretwo tukioya na no uririkane ati government ino ikiingira ni atwirire o matigukombata Uhuru. On the same note ni arakiaririe tondu ni kurari na questions being raised ni undu wa muthenya uria wa kuhanda miti gukagituika bia nyingi muno ni ciatumikire a lot of money but then again mwaria wa thirikari akauga ati bia icio ciaheanitwo ni well wishers. No ugithikiriria majority ndakiaria kuria thiini wa bunge augire that money had been budgeted for so ni kumanisha mbeca icio ciaumire treasury so we asking kai government ino irakiaria na miena iri
mwaria wa thirikari oho ni araugire ati ni kwahandirwo miti million 150 maina. That means when wahandire miti 3, so ndikwenda gukuria kana ni wahandire miti 3, because that would mean every Kenyan we in the country right now ginya twana mundu ni agireire gukorwo akihanda miti 3 nikio tu achieve 52 million around like to get 50 million roughly like to get 50 million then it means everybody agireire gukorwo akihanda miti 3. Niye ndarora ma CS tondu ndake marorire othe kuria magiflyaga gutire CS wahandire miti 3, most of them mahandire miti 2 akahanda county ino na akahanda county iyo ingi and there is a lot of wastage niye ngeciria yatumikire especially go transport those CSs kuma one county to the other. Ngociria that thing no negiabangitwo in a better way ikorwo ati twina governors in all the 47 counties na twina andu aria mari about the MCAs in every ward matigirwo wira ucio so that gutigagikorwo kwina a lot of wastage na nikugeria turageria ku recover the economy. Yes Maina, so tukiuga ati tumuhe miaka 2 I don't think we are in the right trail ya gukorwo ati tukihe president miaka 2 because gutiri ugaruruku tuonete. In fact maundu no guthima thiete na mbere magithukaga. Yes. Thank you. Ne to okuona nzo na mbere na gukimithoma makiria haha na riu ici cigie mwari wa thirikari gwiciria riu to ni hindi arakiambiriria wira tugukorwo tugikigua ngoria gukorwo agithie na mbere na gugitwira riu ni hindi wira ukiri ni mweru fiu ni wira ni mweru ngwiciria no nio first kiria yake ya mbere andu ni maretereire gukigua uria kuga aya na tugithie na mbere no wega ngoro ngikuririkania ndina mbeca na iria gukorwo gikunengera thiini wa ikereka riri tukiinikiriria wa ukorwo kihotanira 300,000 ona bonus ya ciringi 10,000 kana ciringi 500,000 ni njira huthu muno makiria ugutengera thimu-ini yaku wandike paybill ni 137171 137171 wikire kiugo k athutha ucio wahota gukorwo ukihotanira ciringi 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000 oyeza na nikanya gaka tukiri nako na gagukuhituka ndio gukiuga atia na we utari na mbeca by the way nduri na bia na we na broti handu hakurite muno handu hathiete na mbere ni harabatara gwakwo mafurati hau tungikomba ugwika atia na riu mugunda ringi ndurona ugikuhe value nene tanyitanira na andu aya megwitwo Finai International Group nigetha makunengererie 100% financing wake nyumba yaku ikorwo igithira. Finai mekaga joint venture magagwakira utekuruta oro na ndururu mugacoka mukagayana rent na percentage ya 30 to 70 ginyagia mbeca ciao cirehe na joint venture ino ni ihinda ritakiritie miaka 16. Finai yakagira andu nyumba handu oro hothe thiini wa bururi na fatani ukorwo na mugunda kana kea gyaku gikorwo ki legit kana gikia matikia maigirira na kiri handu hakurite kana handu prime makoragwo manyitanĩire na investors kuma mabũrũri ma kũrĩa UAE na makoragwo na ma professionals thĩinĩ wa wĩra wa waki. Mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 000 076 0720 000 076 kana 0729 236 343. Adhishi yosi hali ya Laxcon House second floor Lemuru Road hali ya Parklands. Aya ni Finai International Group na lemerutire ukorwo ni makunengera mbeca wake kiria giothe wiriragiria mugane mbeca ratio ya kana muigana wa 30 to 70. Raila Odinga thini wa karatathi kana bemwe haria rugongo igita acha tutigwetekira ni moka muno. Yes. Isi charges muraturehera nginya cia ID ri ithuĩ ici ni tukurega tuthi karatathi kana ba inya ndeto ino ni tapuketio na njira ndaya. Yes. Mutongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga mũthenya wa ira ni arakorirwo akihita gukorwo akirigana na itanya ria thirikari ria kuongerera kana ria gwikirira a Kenya marihi makioya ibande. Araigire ati mukenya oro wothe ni agirwo gukorwo akinengererio kibande giki free of charge ita prove ati ni muraya wa Kenya. Miario ino
yukite thiko nini thutha wa mundu gwitwo Kendeke Kithure professor gukorwo akiuga ni twarugamia by the way ni sore yes Maina na uhoro ucio urarehe thina muno urarehe wari mwari ni tondu it's so sad kuona ati we uciareirio guku Kenya na kugia na document ya go prove wewe mu Kenya you have to pay riu for example ni ndaigwa nginya andu makiheana their recommendations ahogwo eroriria itu makiuga one marona ati agikorwo we ni wakinyia miaka 18 kibandi giki wagirire kuhewo free which of course I totally agree na ngaririkana ati there was one time mundu gwitwo president the former president Uhuru Muigai wa Kenyatta augire ungikorwo ni urathi handu na mundu ugagwitia bia cia ati cia gibandi nikio wone gibandi o report immediately ni tondu kuri andu aingi muno marenda gukorwo makiruta wira ucio wa gukorwo make sure ati o mukenya ena the right identification documents ya kuonania ni mukenya so mundu gwitwo Raila Odinga akiaria kuria Westlands araragiria atungatiri na arake hostetwo ni mundu ugwitwo Timwanyonyi mheshimiwa mubunge wa kuria Westlands arauga we kuringana na uria arona document ici mundu agirire kuhewa free na that much we agree na direciria ni hari mukenya utaragree no horo uyu ni tondu direciria it's fair Maina mwana arikie form 4 ni tondu most of them magikoragwo 18 years ni hindi makorwo marikia form 4 then ukamwetia ciringi 1000 ati ni undu wa gibandi mundu ate gibandi giake ukamwetia 2000 these are national documents mundu agirire gukorwo akihewo free but then again mundu gwitwo CS Kithure Kindiki ni ararevokire that gazette notice but Maina even after revoking na nie aho niho direciria siasa iraingirire government ni amenyaga biyo tutigwitikanira na uhoro uyu so mabire makirehe some very obnoxious fines kana charges nikio mwombe murehe thina alafu ci withdraw mwirwo ithe mutionona ni twakimucenjeria kidogo but remember that o uria turaugaga passport area mundu the passport ya I think ni 34 pages iria riu irarihagwo 4500 bado yo ndina cenjio irihagwo 7500 so gwiciria no maundu tu ma gibande maracenjirio na maundu ma kuoya birth certificate kuma ciringi 50 nginya ciringi 200 which of course nginya yo no gukiongererwo ni tondu mwana guciarirwo thiini wa bururi uyu it's enough proof that ni mu Kenya aciari ake othe ni a Kenya so nginya birth certificate exactly some of these documents andu magirire magaciona gaburi yeah mundu gwitwo hena etongoria ma super power maracemania haha yes Biden na ni cika ni G ni X kuria X ithomagwo iri G ni Jinping Jinping ni maracemania kuria California yes na ni atongoria mabururi meri marathokiwa mehinya muno maria mehinya muno kuma America na kuria China yes Maina na ni kuri maundu probably magietereirwo there is not I am not expecting kuona ati a very major change yekeka because na ukiririkane ati mabururi maya meri makoragwo mang'ethanĩire for a very long time but then again ni hari na factors iria cigukorwo cigiconsider ni tondu mundu gwitwo Jinping wa kuria China dakoretwo na very good time especially in the last 1 year politically maundu make makoretwo makihaguka ni tondu na ukiririkane ari na policy etagwo zero covid na yari very unpopular ni tondu andu ni makoragwo makirestrict uria maguthie maundu ma restrictions uguo kuhingirwo na andu magikorwo makirehe thina muno no ukiririkane nginya mirurungano iria yakionekanaga kuria Hong Kong so probably ni akugeria go save face yake angikorwo ni akuhana auma mucemanio uyu ni akuhana tari we ora control mucemanio uyu but then again ukiririkane ati ni kuri maundu oho makoretwo magituma China na US makorwo making'ethanira uhoro wa Taiwan China ni koretwo ki insist ati Taiwan is part of China na no ukiririkane ati mundu gwitwo Nancy Pelosi uria ni we speaker wa assembly ya kuria uguo US ni akorirwo agithi kuria Taiwan na akime visit like a country so hau guko agikorwo gukirehe America ni ratambura Taiwan ta exactly ni ratambura Taiwan ta bururi koguo hau no gugagikorwo kwina kaundu uririkane ati thiini wa bara ino ya Ukraine na Russia
America nä koretwo kä insist muno ati China ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩsupply Russia na matharaita mangĩkorwo makĩnina Ukraine nĩ tondũ nĩ ũrakĩona mwena ũrĩa US ĩtĩkĩte. But then remember that China is a major trading partner, kana nĩ arata muno na Russia. Na ũkĩririkane nĩo marathondeka nyamũ ĩrĩa ĩretwo BRICS, ĩrĩa ĩtuĩkĩte nĩ gũka kũnina hinya wa dola thĩinĩ wa thĩ. Na one brick ĩratuĩka ĩrĩkoragwo ĩrĩ nĩ equivalent ya $55. So maũndũ maya mothe nĩ maũndũ ma gũkorwo makĩrorwo muno. But then again nĩ ũndũ wa that deterioration ya China na relationship ya China na US, mũndũ gwĩtwo Biden nĩ aramĩrora because for him nĩ mũtongoria uhetwo gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ yothe nĩ ũndũ wa his probably diplomatic ways cia gwĩka maũndũ. He is also looking at this angĩkorwo nĩ agũkorwo akiuma in this meeting na gwĩtĩkanĩria probably mambe hold maũndũ that kind of relationship ĩkorwo ndĩrathũka mũno. But then again we don't expect a major thing atĩ ũigue rĩu China na US nĩ matuĩka arata na nĩ gwatuĩka nĩguo gwaikara. Na hena issue ya drug ĩkoretwo ĩgĩthondekwo nĩ China ĩtagwo fentanyl. That kind of drug nĩ ĩrakorwo ĩgĩflood mũno mekĩrĩa ya America to replace morphine. So that is also another thing ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mũno. It's very addictive na China ĩramĩthondeka in very small doses, so it's even easier to smuggle. So gwĩciria some of those things nĩcio cigũkorwo ikĩroranwo na maũndũ macio mothe, especially nginya ma nuclear, gũthondeka matharaita ma nuclear weapons. So maũndũ macio mothe nĩ tũrahope atĩ we are not going into war Maina. Katone gwĩciria macokanĩrĩra rĩ. Yes. Tondũ bara ciao no igĩtũtware horu. No itũtware horu. Tondũ tarĩu tũgũrĩga kũrĩa Russia, China kanyita Russia baru, America na Ukraine. Exactly. Ũngĩrora kũrĩa ũhoro wĩgiĩ Gaza na Israel. Exactly. Ũkona na America president athire nginya kũrĩa Israel gũcera. Yes. Ũkonania nĩ ra fully support mwena wa Israel. Na ũkĩririkane atĩ China they are very good friends na Iran. So these people have never been on the same side of the war. So but tukakihope this meeting nĩ kĩndũ gĩgũkorwo probably gĩkĩhoreria njokanĩrĩro ĩyo yothe. Tondũ makoretwo makĩhũrana indirect kũhĩtũkĩra mabũrũri macio. Ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo Cold War Maina. Na ũririkane bara the Third World War ndĩahũranirwo, actually it was more of a Cold War. Yes. Aya, leo reke tulehe ndeto njega tukiuma ngathĩti-inĩ ya People Daily. Tondũ rĩu private guards nĩ magũkorwo makĩongererwo nyongera ya mĩcara marĩrĩhagwo nginya 30,000. Yes. Karatathi ka namba 2 ndeto nĩ tambũkĩtio na njĩra ndaya na kwa gĩtuĩka rĩu the minimum pay ĩrĩkoragwo ĩrĩ 18,994. Yes. House allowance ciringi 2,849. Yes. Na kĩndũ kĩretwo overtime nĩ 8,000. Nĩ mambia marĩhwo wega. Nĩ marĩhwo wega. So in total cikinye 30,000. But the truth is Maina kũrĩ most of the security guards marĩhagwo thĩ wa ciringi 10,000. Na nĩ ũru mũno. Na ndigwĩciria most of the policy makers they know this. Nĩ tondũ niĩ ndarĩkia thukuru mũndũ akĩgeria gũcaria handũ angĩnyitĩrĩra. Kũrĩ handũ ndathire ngĩũria wĩra wa security guard. Ndairwo no heirwo 5,000. 5? Na nyambie mũthenya ũcio. Nyinũke njũke na nguo cia heho nyambie mũthenya ũcio. Rĩu wathire atĩa? Nĩ ndetigĩrire Maina ndigweterera gĩkuũ nĩ ũndũ wa 5,000. So ngagĩkĩhoya probably marorwo nĩ tondũ these are the first people ũngĩririkana nginya hĩndĩ ĩrĩa ya Dusit, hĩndĩ ĩrĩa ya attack ya Westgate. These were the first people gũkorwo atĩ nĩo meharĩa mbere. So it's also very important gũgĩkorwo atĩ nĩ tũrama motivate well enough. Ngwĩciria the only company that pays well in this country ya security, it's only G4S. Yes. Na ngumo yao nayo nĩ njega. Nayo ngumo yao nĩ njega because it's an international company. Yes. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩgiĩ ikinya rĩa Raila Odinga na rĩrĩa rĩngĩtũma maũndũ makorwo magĩthongomana thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna mendekithia marĩa mwena wa opposition kana Azimio mendekithĩtie na marĩa mwena wa thirikari ũtaretĩkanĩria namo, ũndũ ũrĩa waya gũkorwo ũgĩthoga kana ũkĩhotomia mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mwena wa Azimio ũrenda house levy ĩkorwo ĩgĩteanĩrio, reduce VAT ya maguta to 8%. Na maũndũ maingĩ marĩa mendekithĩtie. Yes Maina, nĩ tondũ wa cost of living. Ngwĩciria
andå aingä nä makoretwo makiuga atä cost of living nä rathiä thä, but some of those photos ndärona magipost nä cia crazy offers. So ngakä rigwo kaä probably Kenya matarakä erewa what an offer means. And ona rä u ti offer, because å ngä thita quick mato thi Naivas nä makoretwo na something mareta crazy offers, ũgakora atä bei ya kä ndå å rä a kä raumaga magana merĩ nä kä arehwo ciringi 150. But then those things don't last for long. So cost of living nä kä o yå ke thä, no nginya wa mbere twambe tå rore thogora wa maguta. That is one, because ũngĩongerera thogora wa maguta indirectly nĩ wongerera indo ici ingĩ ciothe. Ona mũtu andũ mangĩkũria mbembe andũ othe, mbembe ici no cirĩthĩo gũtũmĩra probably thitima, na nĩ ũrakĩona hena what we call the fuel levy thĩinĩ wa thitima, nĩ cirĩ transportwo ĩgakorwo ĩrĩ very costly nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. But then Maina, ngeciria atĩ Azimio since nĩ magĩtĩkĩria gũikara thĩ na nĩ maugĩte that one of the things ĩgũkorwo ĩkĩroranwo mũno nĩ National Dialogue Committee nĩ ũhoro wa cost of living. Na nĩ magĩkoretwo makĩmeet even some experts gũkĩ-explain makĩmere ũrĩa tũngĩrehe this cost of living thĩ. So ngeciria nĩkĩo Mũkenya igue nĩma ta mĩario ĩno ya mũteithia, no nginya ithuĩ our win here as Wanjikũ wa kawaida no nginya ikorwo nĩ kũgwa kwa cost of living, because all the other things gũtirĩ kĩndũ kĩrakuruhania Wanjikũ na hanini Maina. Yeah. Thank you. Na ona ndetona ndona nä kä rä irwo ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Na tũgĩthiĩ na mbere no ya ngũrĩkanĩ twakũriganĩra inĩkĩrĩria atĩ nĩ na mbeca ciringi 300,000, 500,000 na ciringi bonathi ya 10,000. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria ya thimũ yaku, teng'era harĩa ha M-Pesa. Paybill number nĩ 137171 137171. Account nĩ marĩka kiugo kei ũtume 99 no wihotanire 300,000, 500,000 kana 10,000 cia bonathi. Paybill number o rĩngĩ nĩ 137171. Account nĩ mwandĩke kiugo kei ũtume 99 tu weterere wihotanire mbeca ciaku. Na tukiinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengerana kĩmanjĩka kĩa mbere gĩa ciringi 300,000 no ũgwĩre 5 kana ciringi 10,000. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩno tũraria ũhoro wayo na ĩroneka ta ĩkũhotomio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cost of living. Raila Odinga aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndaugire nyambengire nyambengire na njage kwarĩria ũhoro wĩgiĩ cost of living ona hanini nĩgetha njeterere mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere ndĩmĩhe kanya. No rĩu rĩ niĩ nĩ ngũheana njĩra ĩrĩa tũkuoya. Na probably my recommendation would be tutigagĩkorwo nĩ tũgũthiĩ mĩrũrũngano nĩ tondũ twathiĩ mĩrũrũngano hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mount Kenya nĩ maugire nĩ tũrathũkia biacara ciao. But then again rĩrĩa mĩrũrũngano ĩragĩthirire, you have seen the cry that ĩkoretwo thĩinĩ wa Nairobi, andũ acio magĩthũkangĩrio indo ciao. So they can clearly see who is ruining their businesses, because maundu maya maga kwarĩrĩrio, then the government of the day ĩciragia andũ nĩ matuĩka very timid. So reke tweterere Maina tondũ gweterera ti kũinaina, tuone which way Raila Odinga agũtake, but then again andũ marekwo ma enjoy government yao. Yes. Na tũgĩtũrirwo hau rĩ na ũhoro wa ciringi no ĩthite na mbere na kwaga bata, kwaga value yago no taguo tũngiuga no kwaga bata, no ta kwaga bata tondũ rĩrĩ akĩrĩ gũtera atĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba 6 kararia ũhoro wĩgiĩ hard time ĩrĩa ĩrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Thuge. Nĩ Governor CBK gũkorwo agĩtarĩria atĩ thirikari ya William Ruto nĩ reka ũrĩa othe kũngĩhotekeka gũtigana nĩ atĩ mũciringi ĩrĩa thaa ici ĩragũrwo na 159.9 kana dollar na ciringi rĩu ciringi ĩkinyĩte 151.9. Yes ĩkinyĩte 159. Maina no ũririkane the last week Thursday 10 nĩrĩo kwarĩ na State of the Nation, na ngĩkwĩra mũno that mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akĩoya government ona even oya government nĩ augire atĩ nĩ agũikũrũkia dollar tondũ we akĩoya government yarĩ 121 na akiuga atĩ nĩ akũmĩikũrũkia ikinye 120 kana ikinye 115. But then again nĩ ũrakĩona ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ. So ngeciria na nĩkĩo ndakwĩra ona twahe president time niĩ ndireciria kũrĩ ũndũ mũgeni agwĩka. He might be a political genius, but when it comes to economy ira need a leader who can make
policy decisions iria irafeva mu Kenya because one agikorwo ni taxes turenda ko increase andu no kuhinga marahinga biashara mao so nie ndirarigwo economy gukura atia Maina and with that is to be seen tondu 1 year down the line maundu no guthima ragithima thukite ciringi ikinyire ciringi wa ikinyire against the dollar igakinya ciringi 160 kumecokia wa 20 no harindo Maina no kubatara ni gukurute kawira munene muno yeah murukomeni nake ndagithondekire tax force ya guthondeka JKIA rundo na gathete standard ikiuga yes nake deputy president Roiga andu aria mahetwo wira ni marutire wira utari mwega na araragia ri kuria the 30th edition ya Institute of Engineers of Kenya Institute of Engineers of Kenya probably ne ndirakiagiriire gukorwo ndi kuona probably ni undu wa mirugamo iria kioyaga against the government tondu ithuĩ no nginya twarie Maina na gugagituika ati ngirathikiriria Mukomenia akauga ati alablame muno government ya mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta but hena kaundu karathi na mbere especially kuria Twitter because mundu gwitwo Senator Chergei uria ni senator wa kuria Nandi ni aramucokeirie aramwira angikorwo guthondeka just a roof ya JKIA ni mwaka umwe then ni kumanisha kuria gwitwo Nandi faraiti gathondekwo nari so gakiona kwina probably tasso thini wa government ni makoretwo na ngucanio makoretwo na ngucanio na no ukiririkane ati at one point mundu gwitwo CS Mukomen ni etire Senator Chergei akimwita a fool kana kirimo kuria thini wa Twitter magicokaniria so gwiciria there is that tasso na ngikwira Maina ngikwira ati even the government coordination no ginya irorwo 1 year down the line tukakirora how is the government coordinating itself because I call the government is actually in fighting itself wewe Mukenya wa kawaida services igiga gukinyirira ni uguikara muno so it's one of the things that when we look at the country tukona no korwo bururi ndurathi uria kwagireire Maina ona hanini yeah tono kubatara romo nadu matige blame mundu andu marute wira ni tondu 1 year down the line na roof ndirira thondekwo ri na ni urakionire even how it was looking mabagi ma andu maiganirirwo guo you can now imagine yes ati haria JKIA tukaiganirira mafisha mao and also ndarora kuringana na uria andu marauga kuria nja wa bururi there were some people mareciragia guka guku no mundu ucio ona uria kurathie ara advice andu ao mathie Tanzania na mathuthie South Africa ndaga guka gucera thini wa bururi so tigwa katuraka bururi uyu Maina na the best way ni tuikare thi mundu ndakehure githuri auge ni njui gutongoria gukira andu ari angi gutire mundu weyenjaga igoti yes ni tondu mahinda tutikainekiririe yes Maina ngacokia ngatho muno kwi mwiroreri witu ni undu wa kunyitanira na ithuĩ management yothe ya Kameme TV Maina Kihumo Agnes Nozizi ni undu wa gutuhe mweke uyu guikara haha tugagikorwo ni turandandura maundu maria marathi na mbere thini wa bururi na ni hari andu maranjira me mitambo-ini mundu gwitwo Fene Mwangi yes kuria gwitu Kiambu aranjira ngugeithie sana na mundu witagwo Karo Kimanie kuria Mirangi-ini Nyandarua aranjira we na family yake ni mara watch yes so ngakimacokeria ngatho na mwiroreri witu wothe hari ari ngamucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ngamuhoera Ngai haria hothe urithie waumagara guthie gucaria kanyamu urori magukumia mwene nyaga akurathime gwera kuga agutharime na kimiru ndui yes thank you so much ni undu wa kuoya mutambo uyu wa Kameme TV ugatua niguo mutambo waku wa gukinyeria maundu maria marathi na mbere thini wa bururi asante sana athi twacokia ngatho thank you so much my wa hoyo yothe turingaga rucini na nigetha tuke twire mwiroreri maundu maikarite ati ni no nginya twarie no nginya tumu inform yes thank you to Faris Jen how ni hoto goro tukinya muthia cige njuke muhungairwo thini wa ikerekanira nigetha tuikuruke kana turuga ithaa riri ringi tugukorwo twina mwecimi wa Keja itukiaria maundu meri matatu mege mainie na uria utongoria na uteti maundu magiikarite uguo wina kanya gukorwo gikiuria ni tukurani uhoro wigie miaka ino iri ni yaki nake mwaria wa thirikari arenda tunengereria president yeni gatagate ka maundu mange maingi mamierire koretwo githie na mbere na uria kana haria turi thini wa thirikari-ini ta muikarie wa kirima ndugathi kuraihu no ni amberere mwaro tumenye bara cikarite atia thutha cio ngoro gicokereria twina mwecimi wa KJ Orerorera Kameme.
Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *81. Muranga na matora maria marigiceirie kana tariki 16 mweri uturi nie Chef Gathemba gakorwo thoko-ini ya Kiria-ini ndehetwo ni kambuni ya Pwani Oil Product ukumenyithia ciegie Sour Milking Jerry ni kana tariki 16 mweri uyu kuria Kiria-ini market ni ukeyumiria tucemanie turunge igiri na ngutuge na iheo kuma